Kadha waku ni urikoragwo wina kana ni uthia kirabu kana nduthia exactly. Ina njohi no mariokaga gutiri mundu tatekiritio uka kanitha gutiri mundu hingirio uka kanitha tondu gitumi kia Jesu akue mandiko ma Ngai matwiraga ni tondu wendirie kirindi gia guku thi akiruta mwana wake wa mumwe nigetha uria mwihoka ndakanore no akagia na muoyo wake wa tene na tene uguo ri agikorwo ithuothe turi ahonoku ri tutingirathie makanitha uguo Jesu ndokire ni tondu wa mundu uria mwega okire ni tondu wa andu aria ehia Ngai ndaroraga mwiri na kwenda kwa guiga tigo guku thi Ngai aroraga ngoro ino niyo Ngai abatarite na thino nguri undu umwe ona aria marathikiriria ona aria mayoga magithioma gutire mundu muthingu ona nie ndire muthingu waganu uria muingi nguo guo na ndigwitigira thi yothe waganu muingi wi kanitha-ini lesbian gayism umaraya utharia wihurite haria kanitha-ini na ni ukarora nginya ona atumia aria matucabaga haria mbere ni mathikagira mutungati gukira muthuri wake ungiroterwo ri muhikiri no nginya witikire ona ungiroterwo mutumia mukuru gukira ni ukumuhikia ni tondu wi thiini wa kindu gitagwo cult ya ndini ndu urakurotera hindi iyo ya thuri gukiria thuri matendaga kuiguithika tangidironio makihoera Raila na Kanjo Ndune matendaga kuiguithika menderu ikinyite guku na rasta waigua uga hey ukerwo Ngai uga uhikie mutumia uriko uguo ndungikararia ato ni wenda gutungatira Ngai ri ndungihera riu gwathirie ate haku tuke haku ndathie guthaitha Ngai ri nderirwo atiriri uma na mugambo wa Ngai ni njaragirio ni Ngai akinjira uma na ndaima haria twaumire ngurunga ya Naikuri haria kirima ngirwo thie tu mbere itu ni kwari ndutura yari mbere itu twakinya tauni Naikuru ndutura yo haria yarugamire leso kimarujini na mutungatiri tekonda kugeta ritwa to ni njigua ruo rimwe undu ucio ni unjiguithagia ruo maumire rujini echo hana atia ndari muthingu tire handu ari muthingu tondu we niwe watharirie okay kihiko giathukire ona ndarathirwo ni gutharia haya ni ugweterera ringi ni ukikara tondu ndirenda gutungatira Ngai ri na ndiraigua ndina murari wa kwenda gutungatira Ngai ngirathirwo ngi nie ndathie guthimwo ri nie ndi sawa ndari sawa no ndagitari ucio akinjira atiri mundu uyu kuringana uria ndona ri ni muritu kiria kiamakirie athie guthimwo ndagitari akimwe kiria nyamu agithimwo githimwo kianda ari na nda ya mieri 6 ya gatatu nikio kiari very kiu nikio giaturagire ngoro biu nikiabangwo nikiarika kihiko giki gia gatatu guti undu nitekete maundu-ini mothe na ndio kanitha-ini njeterire Ngai riu ria gatatu ri no mutungatiri gukwira ukugia nani no kwanja ndaroteirwo hindi ndaroteirwo riri ndaroteirwo ni muthuri wina ha riri handu hetagwo Kangima na gikirwo Ngai oiga magioka mahoya Ngai oiga gikimera ni sawa sawa ni ndetikira tukenjiriria process kumbe onoyo muthungati tunaka guku kanitha-ini we no uriaga moriiriko okahora arandiga nyumba akanjira ndathie mahoya kwa morio nigetha turoke oingica ndiri ngihurirwo thimu ni mutumia irega kuhuruka haurira thimu akinjira bishop wi hindi ndetagwo Nehemia ngikimura yu kwendate mundu wa Ngai akinjira reke ngwire recio thibitari ngimuria niki gwathi na mbere thibitari na ni agia mwana tanjira kono ngikate